tiga gukenerera riri urainamiriro, tiga gukenerera riri urerwo nowe hapana ni unadikenaga riri ndirerwa ngaki sijui nini. Hapana, tiga gukenerera, kenerera riri mundu ucio athia arathimwo. Furahia, tiga kwenda kuinamiriro, tiga kuoya ugoci wa Ngai. Kwa nini uchukue? Tiga kwenda gutura winamiriro ati niĩ ndamanyinamirire, niĩ nimekumenya ni niĩ ng'ania. Hapana, niĩ tani ndingenda mundu anyinamirire, ainamirire Ngai na tuinamirire Ngai kiria arabatara Ngai amuhe. Sahi ungikorwo ni ngoma mugwanja wika ni gukurunda thi, no nginya ugie na andu mena hinya maugiririe Saitani. Kwi magongona mangi mako makirite uguo metereire mathogothwo, na ithuĩ ta Triza tugathie kai ndaigua kiongo Saitani ndarenda njarie na nitaongea ndaigua kiongo niki gwathie ti kwiyugithia ni mwe ndingiyugithia ndaigua kiongo ntakirandea na ndamia ni twataki twa ngoma ishindwe katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema hivi, kuna attack zingine, kuna madhabahu zingine zinagojanga tu hivi ziguzwe. Unaona Sam? Tabe wina kuuma juu, tiga kwenda kuinamirwo ni andu anyu ati makwirage ati najua sister yangu anakuanga maju. Asa angikuwa na connection eka mundu ucio ati mwatungana muci uyu aroka na sukari kilo, huyu anakuja na nusu, huyu mwingine anakuja na kuota. Usikubali sana kuinamiwa ati nie gwitu nie Triza no nie njugaga acio othe ni mainamagirira. Acio othe gutire mundu ungi kondo itaheanite rutha shemoniu uheane rutha wewe utakire Ngai. Kalia watoto wako hivi, anaona ile ukuta wamewekewa, haezi vuka hapo. Ngai witu ekagira mihaka, nuona andu acio maragutengeria. Mungu anaweka mpaka, wakikuangalia wanakuona, nuona ndi haha uguo ndi Kiambu Road, magakuonaga we keno. Acha nitumie kwetu, magakuonaga we keno. Mundu ucio arona angigakinya matanjira mundu we Nairobi Kiambu Road angigakinya keno maguru, tondu Ngai witu ndangimahe ngari ngari cia gutengeraga uruini nigetha mageke uru meguthie maguru ri anaweza kufikia ezi kufikia. Ngai akamekirira ruirigo, Ngai agekira ruirigo, anaweka ukuta, anaweka boundaries, agekira muhaka. Goci yaku irako nogo no ni iramenya ni turamona no tutingimukinyira. Kumania na muthenya wa umuthi, ile maombi nataka tuombe, tuache ku waste time ati unaombea mtu mabaya ganie akena riria ngaigwa no. Hiyo maombi ndio itakurudisha nyuma. Nani amenivalisha hiyo? Wow, thank you. Hiyo maombi ndio itakurudisha nyuma. Mahoya basi nimeme kuhigirira thimo ciaku tondu we wambiriria gufocus na muturire wa mundu. Maroho marie na mwambiriria mundu no koima na ngoma cia iria-ini wathie gucithogotha. Riu nyingi ukwambia kurua na maroho macio mathamaki macio maduma na ndugubatie kurua namo. Jieke ukuta, hizo madhabahu zake za giza, hizo majini zake za majini, siama ine ngoma icio, hakuna mahali zitakufikia. Atakuwa akikuangalia hivi, akianza kurusha hizo maroho zako haziwezi kufikia juu. Kitu ya kwanza umejiitishia ukuta, niwe ikirire iro irigo, gakirira ciana cia kuro irigo. Wewe tia kwenda kumenya wathi guthogo maroho ma mundu ni ukuhota. Unaenda kubeba ma spirit zake, utaweza? Hautaweza. Mundu ndathie na ngoma ciake na kuu, ndathie kahoya ngoma na kuria hoyaga. Wewe kama unaomba Mungu wako, wewe ikirira ruirigo, undu uri gwika ni atiriri, unakava watoto wako, unakava familia yako, unakava watu wenu wenye unataka kuombea, unawaombea, unawawekea ukuta. So hata hizo maroho zikikuja hakuna space watapata ya kukuattack. Marikoraga hindi ciothe ruirigo wikirirwo. Na utaenda mbele sana. Lakini ukianza kuchokoza, maybe ule mtu mwenye unaenda kuchokoza, zile madhabahu hata za kwao uguthie kumaciboria, mambie gugucokia thutha. Ikiigwa ndo makiuga ati Ngai, usiku nimepigana na maroho, niliomba sijui nilianza kuomba nini nani, ni nginya bara ngingirira ngiamba guthuthuria ngoro-ini ya kiroho, ndikiamba guthuthuria thiini ya kiroho, bara iria ndiraingira ni iriku.
Mimi kwanza napimanga ile vita, nikiona ni gani najiitishia ukuta, naitishia watoto wangu ukuta, naitishia familia yetu ukuta, naitishia marafiki zangu ukuta wenye nataka kuwaombea. Maroho macio mange mundu athie akang'eng'ane nake ni mothamaki make niwe uwe kuria magi amagirire na niwe uwe gikeno kiria onaga uthamaki-ini ucio. Ni waigua? Usisaidie mtu kubeba matakataka zake za maroho na si wewe ulimtuma. Iko AI haionekani hapo, AI haionekani, AI haionekani. Iko. Thank you. Usiende kusaidia mtu kubeba maroho zake. Angĩkorwo mũndũ ndokĩte agakwĩra ni ma mwathani niĩ ndĩ gũkũ ũguo na ndĩrenda ũndeithie nyume gũkũ, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkua mũrigo ũcio. Lakini mtu kama hataki, wacha kwenda kuchokoza maspiriti za mtu, abebe maspiriti zake na huko. Wewe jitishie ukuta, wewe shughulika na mambo yako. Mũndũ ũcio rĩgeragia gũkinyĩra ndagakona. Ndĩrenda kumania no mũthĩ wĩtagĩrie rũirigo, wewe unaomba ile maombi yenye inakuhusu na kuitishia ukuta. Mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo, mihaka mangĩkageria gũgũkinyĩra hawataweza. Wakijaribu kukimbiza hawata kukifikia. Ngai agekĩra magũrũ maku mũrurumo, wewe hakuna kurudi nyuma, unaenda ukienda. Sawa? Nĩ wathoma kĩndũ hau? Nĩkĩo mũrigagwo bara citũ tũracirũa ata tũcirũaga ũguo. Na ndenda thĩinĩ ya kĩroho wĩigue mũno. Mũndũ nĩ akuĩ na ngoma ciake, nĩ agakuĩ na kũu. Rũra ũĩ kĩrĩa aronera, nĩwe ũĩ mwago ũrĩa aronera kwa ngoma. We tiga kwenda kũmũteithia. Juu hizo maspiriti zitaanza kukuattack. Na maybe hujajisikia cikũrũndie thĩ. Hĩndĩ ndandĩkire kaũndũ na ngĩona andũ makoya na moyo ũtarĩ mwega. Na nitarudia tu hapa na mkitaka kurekodi mrekodi, I don't care. Ni wona hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ ũrahoera, hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ ũrahoera rĩ, Saitani ateng'eragia mũndũ ũcio. Ni wona hĩndĩ ĩrĩa wĩna prayer partner, kama mimi nakuanga na prayer partner wengi sana, maybe hata wengine wako hapa na wanajua, tunashikana tukauga direct ĩno ngoma tũramĩkũma tutigĩrĩre nginya nĩ yathie. Ena andũ aingĩ mũno ha prayer partner gakurubu takando mũgwanja tumiugagĩrĩria tũtekwenda kũmenya, tugacoka tukeĩtĩria mũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nuona rĩu Ngai angĩmenya hena andũ maragũthaithanĩra marakũhe cover, unahangu tap basi. Nuona hĩndĩ ĩyo andũ acio marakũhe cover tondũ tuheanaga cover o ithuothe. Rĩu tunapeana cover. Triza, mimi nasumbuliwa hivi, tunashikana tunaomba, tukaheanaga kaba ithuothe. Umenya Saitani ni ateng'eragia muno andu acio marakũhe kaba nigetha meherere, nigetha utigwo wĩika. Tondu kwĩ bara ingĩ ciendaga kaba. Kuna vita zingine huwezi pigana peke yako my friend. Kuna vita zingine huwezi pigana. Shiko ni hadi hapa. Unataka? Kuna vita zingine huwezi pigana nini peke yako my friend. Na hii nitasemea hapa. Kuna vita huwezi pigana peke yako. No ginyoge na backup. Na ti backup oro uguo. Ni andu maragũthaithanĩrĩra. Korwo Musa arĩ na hinya mũno no menye Musa arĩ ndungata ya Ngai. Angĩatoretie bara icio ciothe. Lakini kwa nini alikuwa anapewa Uri na Haroni? Aheagwo Uri na Haroni niki? Nigetha hĩndĩ ĩrĩa orwo nĩ hinya. Kuna mahali tunafikanga unasikia mimi niko na wewe no sio Cynthia. Nigetha rĩrĩa worwo nĩ hinya, Trizoro nĩ hinya, kwĩna Uri tatandatũ ũguo moete moko igũrũ makaiga Mwathani twauga atĩrĩrĩ, Triza no orwo nĩ hinya ũmũthĩ, no twauga gũgĩkinya rũciũ twamwĩtĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hakuna kurudi nyuma, tunataka aende. Ukiamka kesho unaamka na nguvu ingine. Hiyo ni kumaanisha aje? Kuna wale Uri na Haroni arĩa manyitagĩrĩra Musa. Hĩndĩ ĩrĩa Musa akinya handũ arakara, nĩ kũrĩ na Uri na Haroni mamoyagĩra moko ũguo makamwĩra bara ikahotanwo. Amen. So hata wewe unahitaji, kuna vita nyingine huwezi pigana peke yako, but mtu anaangalianga ni mtu mgani. Lazima ukuwe na prayer partner mwenye mnashikana tu hivi mnaomba. Kwa magogona mangĩ utangĩhota gũkũra wĩika mwana witũ. Nĩ kũrĩ mothamaki wewe mwenyewe utangĩhota gũkũra wĩike, megũkũrũnda thĩ, megũkũringithia thĩ. Nĩ kũrĩ ũthamaki rĩngĩ wĩ kwanyu
no ndungihota kura we mwenyewe no nginya ugie na andu mena hinya na ndungata ciina hinya ciguguteithia gukura uthamaki ucio nigetha njira ciaku ihinguke. Ni kuri kigongona gitura gigucokagia thutha na huwezi toboa ukiwa peke yako, lazima utafute watu wenye wako na nguvu wasimame hapo, kama venye Musa ile ndungata ya Ngai na Ngai ni amhuthagira muno, but kuna wakati alikuwa anafika mahali hata yeye mwenyewe anaona hapa sitaweza, na Keuli na Haruni makamwera moko iguru makamwira no nginya bare hotano. Praise God. My husband has a cancer, nisaidie maombi please. Boy apokee uponyaji in the name of Jesus. Kwa Ngai ni kuri no honio na ni kuri na dawa ciothe. Uda wako na cancer, hata yeye apokee uponyaji in the name of Jesus. Utuko wa umuthi ndagutwikira uri, maybe huna uri, maybe we ni Musa unasimamanga tu peke yako hivi, vita ikikulemea unakaa tu unakaa tu chini, unashindwa utaenda aje. Usiku wa leo ndagutwikira uri, kwiyumiria mundu ungi haha atwike Haruni, tuoyagiria andu aya moko iguru bare kahotanwo. Kuna watu wako kwa vita, but yeye mwenyewe hatoboi. Akianza kuomba hivi, vita ndio inainuka zaidi. Kwa sababu ya nini? Zile madhabahu ako ndani yake, ama zile madhabahu zinamkimbiza, haezani nayo. Inataka mtu mwenye ako na nguvu. Kuna watu wako na nguvu, si kumaanisha ati yeye mwenyewe huna nguvu, but andu manyitana bara ni huthaga. Sahi ungikorwo ni ngoma mugwanja wiika ni gukurunda thi, no nginya ugie na andu mena hinya maugiririe Saitani. Kwi magongona mangi mako makirite uguo metereire mathogothwo, na ithuĩ ta Triza tugathie kai ndaigua kiongo Saitani ndarenda njarie na nitaongea ndaigua kiongo niki gwathie mambo je tap tap nimeumwa na kichwa for 1 month, remember me in a prayer. Eliza, oh my God, Ngai arokuhonia attack icio ciothe. Umeguza mapepo yani attack ishindwe katika jina la Yesu. Imagine nani hebu nitie huyo, utanisaidia na maji warm, saidia na maji warm tu please. Ekenywe mai tikwe yugithia ni mwe dige yugithia ndaigwa kiongo ntakirambia no ndamia ni to ataki to ngoma ishindwe katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema hivi, kuna ataki zingine, kuna madhabahu zingine zinagojanga tu hivi ziguzwe, metagirira makometereire tu ugu mugerie kumahutia magongona macio, na nikio mendaga andu meiguite. Kwina uthamaki ringi uragutengeria wetereire tu, nduri na thina nawe tondu hindi yo urenda uteceke ringi we ruo-ini ru magongona macio marenda, ama hiyo situation hizo madhabahu zinataka ukae, maybe uko wako kwa hiyo situation, so haina shida nayo juu wamekuweka kwa hiyo comfort zone, ndi hiyo iko hapo, so inangojanga tu hivi iguzwe igoka na njira mugwanja. Nake Ngai witũ agatuhe hinya na wathani, tukamahurunja na njira mugwanja, moka na njira imwe makumite thutha, tukamahurunja na njira mugwanja thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Uthamaki wothe ukumaga thutha utuku uyu wa umuthi, angikorwo Ngai ni atuhete hinya na wathani, ni twamagũithia mothe rungu rwa mathagũrũ maitũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagwĩtĩria kaba kũrĩa guothe ũrĩthiaga, angĩkorwo hena magongona mana kuma thutha, ndahoya utuku uyu wa umuthi magongona macio mothe tukaitu tuothe twa Dagoni turia twetagirira tuhutio guo nigetha twambiririe kurehe ataki turia tuothe twetagirira nigetha tugwetwo guo, tondu tutirenda ume muturire-ini ucio ri tukenagirira wi hau, na nikio tutaragia. No riu tondu ni twamenya ni twambiriria kuhutio ri, ni turamenya ni uguthie kuraihu ri, tukambiriria kwambararuka twatuguithia thi wa makinya maitu hinya hinya uria Ngai witu atuhete niguo twahuthira. Ngai wa matu-ini twahoya muraiko wa mbara aikuruke utuku wa umuthi arwirire andu aku mbara thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Muraiko we hinya muno niwe muraika Mikaeli ucio ndaiguagira Ngai the witu ndaimonotha athiaga arutite wira uria agirirwo ni kuruta thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you.
Mũraika Mikaeli ni wa bara niwe twetia athie arũe bara ciaku ciothe athie arũane na maroho mothe mothamaki maria mothe mangĩhutia ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũndũ kuga ameni na nĩ kũrĩ kaũthamaki kamũbuatĩte. So hĩndĩ ĩrĩa uga ameni mothamaki maria magokĩrĩra tondũ ndekwenda kuga ameni ekwenda gũikare kaũthamaki-inĩ kau tũkai-inĩ tũu hena tũkai tũmbagĩrwo tũtũre tũkai-inĩ tũu tutikahutio tũkai tũu tũtũre tũkũhinyĩrĩirie no we mwenyewe ndwĩmenyaga mwana witũ no wage kwĩmenya no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra thĩinĩ ya roho amenya niĩ maũndũ maya ngeragĩra ti kama kawaida niĩ maũndũ maya ngeragĩra ti ma kawaida no nginya gũkorwo he kĩndũ gĩthiaga na mbere nĩ tũmothamaki tũu tũkorwo twetereire tũhutio nĩgetha twarahũke ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ twamarangĩrĩria thĩ wa makinya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ in the name of Jesus. Gũtirĩ ũthamaki wa nduma wa thĩ nyũmũ na kana wa rungu rwa iria tugaga ona kũu mathiaga rungu rwa iria mwathani guoko gwaku nĩ kũnene mũno kũingĩraga nginya kũu ũkaruta ũrĩa mũikie angĩkorwo guoko kwa Ngai atĩ kũingĩraga nginya kũrĩa kwarĩo rĩrĩ kwa ngoma akaingĩra kũu rĩ marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrotherema mwana witũ ũrotherema ũrothiĩ kũraihu twahingũrithia njĩra ciaku uga ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwana witũ ĩtĩkia Ngai tigana na thĩna we ndũgũcokio thutha nĩ ũthamaki wothe neitha nĩ mahĩtia maciari neitha nĩ mahĩtia ma maguka maitũ ithuĩ tũtigũkuithio mĩrigo ya maguka maitũ tũtigũkuithio mĩrigo ya ndĩra citũ atĩ kwĩragwo atĩ aca atĩ anga maithe mao nĩ mekĩte anga gũtangĩtwo ũũ twetia thakame ya Jesũ ĩrĩa ĩtheragia wĩhia wothe ĩtherie andũ aya aku Ngai matigakuithio mĩrigo ya magu na magu matigakuithio irumi cia matoĩ Ngai wa matu-inĩ kwĩ mũndũ ũkuĩte kĩrumi Ngai wa matu-inĩ na wendoĩ Ngai nĩ witũ atĩ nĩ kĩa maithe mao anga matigĩte mauga twauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twohora Ngai witũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ reke mũndũ ũyũ etũrĩre reke etũrĩre na thayũ irumi ciothe nĩ twacinina Ngai wa matu-inĩ nĩ atĩ ũtangĩka Ngai wa matu-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ ũtangĩgera kũrathima andũ aku mwathani ndũkĩmarathime Ngai witũ ndũkĩmohorere mĩhaka ũrĩa ũtarĩ wĩra Ngai to tangĩmũhe ũrĩa ũratangĩka ũtukũ wa ũmũthĩ ko tangĩmũigua githĩ gwaku Ngai gũtirĩ na mawĩra no tũtumũre kanua tuge gũtirĩ mawĩra no niĩ njũĩ atĩrĩrĩ gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Ngai uga ameni kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kwa Mungu hakuna kitu usidanganywe hakuna makazi ziko kuna kazi njĩra ĩrĩa ũrabatara no Ngai tu akuhe connection yake ũngĩkĩiga wĩra waku mũndũ no akwĩra gũtirĩ wĩra but unaweza anzisha kibanda na ũthereme mũno ũcio akĩrĩ wĩra mwana witũ ũngĩkĩrwo gũtirĩ wĩra Ngai angĩgũtemera njĩra wambie nginya kwendia indo ũkĩũrũragia ũcio akĩrĩ wĩra no wakwĩra ti wĩra ũcio ũngĩkĩiga wĩra no thereme mũno na wandĩke andũ wakĩmahe chance cia wĩra. Oh my God Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ atarĩ na twamenya ũguo gũtirĩ kĩndũ Ngai atarĩ ndũkanenderio guoya nĩ mũndũ akana kwĩrana nĩguo mawĩra magĩte niĩ ndirĩ ndera mũndũ mawĩra nĩ magu niĩ ndĩmwĩraga hata wenye huwa na comment hapa wanataka kazi ndĩmeraga woneka nĩ sawa tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ woneke najua kuna watu wengi wanataka kazi kuna watu wengi wanataka wafanyikazi mũndũ ũcio arabatara kũiguĩrwo tha nĩ Ngai ithuĩ tũraruta mawĩra na maya atakĩrĩ ithuĩga mũno kwani sisi tunafanya kazi sisi ndio wazuri sana kwa Mungu Ngai ũcio ũtarĩ wĩra atakĩrĩ Ngai ahĩtĩirie. Oh my God nani alisema hivyo mwenye hana kazi kwani alikosea Mungu? Hapana hata sisi tunafanya kazi kwani sisi ndio wazuri sana? Hapana koguo rĩ ona ithuĩ ũguo tũraruta mawĩra rĩ onake Ngai angĩkĩmũrathima. My God kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kila kitu kwa Mungu kunayo. Sema amen. Ndũkaneoneka wĩ special mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Usiwaijiona kama wewe ni special sana kushinda wale watu wengine. Usiwadharau watu wenye hawana makazi. Oh my God, ile kitu nataka kukuambia kiu urona wina kiori ucio ngi utariko tangĩmũhoera Ngai amuhe na niĩ nĩ njũĩ Ngai angĩmũhe rĩ nĩ kũnyihia isi chaini maji nĩ kũnyihia. Naona mimi nasemanga hivi mtu anaweza kuomba leo na arĩa ndĩraria ũhoro wao arĩa mokaga WhatsApp-inĩ yakwa nĩ moĩ nĩ ngeragia harĩa rĩngĩ ingĩhota
Ni no ngwira ndire na chance ya wira tondu ndigukwira ndi nayo ndi Italy, but kesho ikipatikana na kulipa hapo na kupeleka hapo. Ni heaga rata kwa wira na andu aitu matari wira. Kwa nini? Juu mundu ahota gukwira umuthi Triza leo sina unga, na tondu ni uramenya ndukuhota kumugurira umuthi na rucio ri, my friend, kama kuna chance pareka huyo mtu nuona wa mutwara mundu ucio ndagakuhoya ringi. Tiga gukenerera riri urainamirirwo, tiga gukenerera riri urerwo nowe. Hapana, ni unadikenaga riria ndirerwa ngakia ngasijui nini. Hapana, tiga gukenerera, kenerera riria mundu ucio athia arathimwo. Furahia, tiga kwenda kuinamirirwo, tiga kuoya ugoci wa Ngai. Kwa nini uchukue? Tiga kwenda gutura winamirĩirwo ati niĩ ndamanyinamirĩre, niĩ nimekumenya ni niĩ ng'ania. Hapana, ni tani ndingenda mundu anyinamirĩre, ainamirĩre Ngai, na tuinamirĩre Ngai kiria arabatara Ngai amuhe. Rona Sam, tabe wina kuuma juu, tiga kwenda kuinamirĩrwo ni andu anyu ati makwirage ati najua sister yangu na kuanga maju. Asa angikuwa na connection eka mundu ucio ati mwatungana muci uyu aroka na sukari kilo, huyu anakuja na nusu, huyu mwingine anakuja na kuota. Usikubali sana kuinamiwa ati nie gwitu nie Triza no nie njugaga acio othe ni mainamagirira. Acio othe gutire mundu ungi kondo itaheanite rutha. Shemo niu uheane rutha wewe utakire Ngai. Wewe Ngai we wewe ni Mungu. Ndoreke Ngai oyo goci ndutie kuona Ngai wa ogoci. Tutige kureka oyo goci wa Ngai. Kotangekena riria muratungana ku inyuothe. Huyu anakuja na kilo, huyu mwingine anakuja na nusu, huyu mwingine tunapatana na Rona Sam na huku kwa barabara na niambia leo Triza ni ndiragura radhi. Ndingekena riria ndiramwira weko ngogorera sai umuthi. Nyingi rucio ngakwira weko wathie ngagucukaga ngakwiraga ucio ri hona itangimugurira sai tari ndunona ni ngumwitete haha ndimugurire sai. Hapana, tunataka marafiki wenye Mungu atabariki. Tunaitana, Triza uko wapi leo? Leo lunch ni yangu, tunaenda mahali. Triza uko wapi leo? Ni mimi nanunua kahawa. Rona Sam leo uko wapi? Kute tukunywe kahawa. Tunataka Mungu abariki kila mtu, tutirenda mathina. Tiga ukena riria mundu aratindage kwira nitumia 200 ya unga. Hapana, na riko no umwethere handu Sabina witu. Sabina we ni uwe gwiragwo muthi ukamaki ukanjira ni nyandirie spare umuthi ni burukire umuthi ni ndirari handiru. Sabina uyo muramwona haha sai wa makina ni wewe goro. Faida leo ni ready spare akanjira leo ni mimi nalipa bill na ninafurahia sana. Jamani hudida haisanaga ri koigwa to iguaga nde haisanaga ona mukesi ri ni kurega rarega to ni no nginyumba ni kurega ramurega ti kurega ni ahothire undu cio sacrifice ri kabaturete kuingira tulima tu kesonage asia kudara ri ndungi kajagiri no nawe ya mundurume andu ngi matuire mariragio ni karago cio ni murarikana kana hothithirie milioni nyaki kahenie na kamane kaumira kama kiria na ihenya kana getagote kana kaugite Ngai nowe anga pasta ne Ngai anga mwekore Ngai na pasta getagote kana uko Kikuyu anga na kukia buka maire mena Anita Alex makihothithia bia makiuga mama igire gathothe njongoro gakinye miaka 12 anga 14 milioni nya tuiria kaigire uraregete gutwara kana uria wanyu thibitari na ciana kana ungiathondekithirio ria India nacio twethage badai ginya Paulo makinya andu anyu makinya na guthie India makagia to kiriniki turenda mathirange na ihenya mathie haraka ore kigongona kasia takataka okiya muthuri wetagwo wanduta tuiria riraga rwimbo rwake ni tha na hinya make Ngai ni tha rwo rwa kuiya rwa muthuri tuiria riraga uri nake wahaicirwo mutumia agitunyo mutumia tuiria na gwa kameme Martin wa Janet muire twetagwo mukuhi anya mario ahenio ni andiko ya kuina gwa kameme saria turarugagia tuheke tunyondo tu twake na mena Martin na Kenya ngire gito Martin matro mathirurukaga nayo utukwa kaheo njohi muthuri cio kiai kacugwa kwa ni muico yo so yo yuko akiuga le mukai ndarai aroke muriu muhaica ni Martin na group yake yes ngui sino mabeta ko hunjeri acio akigerera Wanjiru akanione Ngai kwa ndia njanike wanu mara mothe mageka go Kenya na ndigatiga kwaneka jagirisi
no kaumira ko hana ni ko numa rwimbo rwa gotire mugwe wa bara o harere irio mundu muthigu kagacira wira-ini wa rwimbo rwa torwa matha watungirwo nwa torwa matha akiywo ni karangu ebe mari he ni urathukumire na matanga ni wi mbere ira jangirio hapa nduri na stage besa wagirwo kuri handre watunyire ukiage mundu ukuigwira ndi kuigwira tha na hanini ndina tha ndinacio ona ukahenio ni mundu ati marakwira tha nduri moyo horo wothe wama ona cio moima matangaini magitha uko ni famu ria no makuithie no ni ongira wala thikiria nya muthenya ongira matiraria andu akia magikiri ginya makihingura kanitha no ndamuria kahindika kakao kwina muhiki njoy uragite uthikite ndukenda family-ini February no muthuri wa sister yake aitire na ndanaria ici irakirirwo kirathikanire hithite ndanaciekira media na tukimenya na tugikira athika riu ehithite ni thoni nuri akwao mathirire group yothe arata ya gikosi tu githikite andu one uthika mathikite magatandira ginya arata oka gocera kwao uma office ugathi kuthore ngari na nduthi uri ngioka igwa ciana ngandu wanga takataka ni turamenya ni tumenyaga tutire ciana ni gutura tuthura gutire tukimuingirira to muri wa gikuyu mutigetigirwo akiria ni kabira ici ingi etukire kuheo kura mani hudida haicanaga riu kuigwa tuiguaga nde haica ni ndi mutego-ini murito muno na ndiramenya ngota atia gwikura twanyithanire na karangugu gutinia mburi mutwe ndacokire kwirwo ati atiguo gwika ati tuguo twanyitanira ati ni mwihitwa ndanyua ati ngigacoka oniraini ati anga kumurumithia ati anga nigacoka nga wira-ini wake ati wira-ini wa Njeri kumurumithia ati anga no ati mburi iria ati muoyo wa mburi iria ati anga thakame weka ndianga ndo ni ndina guoya na muturire wakwa ngarigwo atiriri riu mahari gwika atia but sasa mi nipeni time ndigoka mothe nipeni tu time nijue zaka huku weri we mundu wa Ngai kuri maroho hindio wi mahoya-ini saitani nake arakorwo agitengenania nawe so kuna zile maroho nuna maroho maria maikaraga mategete uguo ni kuri maroho makoragwo mategete uguo ringi urahoya mahoya maku hayendi so no nginya tuguthaithire Ngai muno ugathaithaga Ngai muno kera Ngai mwathani urohingurira itu ria mbere ria keri na ria gatatu mwathani wikaire giti giaku kia unene ndaguthaitha ihoya riri ngukuhoya mwathani korwo wetikira taugaga uguo korwo wetikira korwo ndetikirika mbere yaku mwathani uhingirie tu monitoring spirit thank you no ucio Nims yule mpole thank you very much wewe thini wa roho ni kuri maroho macio monitoring spirit makumonta moka kumonta thank you ucio ni amenya ni kuri maroho makumonta no ukorwo we muhoyi uko manginya na mahoya maku gatie kundu mathiaga uiwa mundu akiuga ni mana niguo ndi muhoyi ni mana niguo ndi hingire nona hindi iyo watuika muhoyi hindi iyo niguo saitani nona hindi iria ukirete uguo saitani akuroraga akaiga we mwana arakurora uguo akona uyu natiga nake uyu nita wa gutu uyu na ndahoyaga uyu ikeno-ini cia thi no na hindi iria watuika muhoi umenye hau niho mbara yaku na saitani yanjagia tondu ni aramenya urorete kuhotana koguo nake no nginya atengeranie ta uria Firauni erire mbutu ciake citengerie ciana cia Isiraeli tondu ndetikitie ni ahoto uguo noguo mahoya maitu tutumagirwo ma spirit macio ma kumonta nigetha mahoya maitu manyitirwo riera-ini tuture tuhoete tuture tuthaithanite tuture tuthiete githaka ni twarega tuiga atiriri kumania na umuthi maroho mothe maria marugamaga riera-ini ni twamakaja thiini wa ritwa ria Jesu haha mwiroreri uria wothe urikoragwo haha mahoya mothe alihoyaga kumania na muthenya wa umuthi na kama wewe si mtu wa kuomba uanze kuomba wacha kukufa moyo naona hapa kuna watu wamekufa moyo sana ati mimi sitaomba tena kwani tagotinda ngihoya ona kera kimenya kiria ndirenda asa mimi nakumbukanga hivi ni muraya wakwa ni anjiraga mamu nataka hivi haru muraya wakwa ni arathukirie laptop aranjira irathie nayo kwena ndaimono itarenda tuhunjie ino thimu iguire maita ngiri Ngai
eno thimwe goira maita ngiri kwina daimono itarenda tuhunjie guku Ngai umuthika guthiri atia imeanguka mara 10. Sasa kama nilikuwa napeana example katuge sample zishindwe etako nita ngoma ni itumiro cia iria-ini ciuke cimonte guku mau ni maroho maria ndiramera moka kumonte nginya andu Ngai makiheo kiugo maroho tu thiini wa ritwa ria Jesu ni tukuhunjia thiini wa ritwa ria Jesu ngugaga atiriri ruri Imaneli wakwa ari arathukia laptop yake na aliharibu like a month ago. Nikatuma brother wangu ende ithondekwo getio pesa nyingi muno ngiuga asa ndikuruta icio kaba ndimugurire njeru angoje nione pesa. Juzi akaniambia mam, nataka utengeneze laptop. Nikamwambia ni sawa. Jana mam, nataka mimi unitengeneze laptop. Nikamwambia tena ni sawa. Mwana ucio aragucokerithia uguo niki? Mwana ucio aragucokerithia uguo niki tondu ni arenda umwikire uguo arenda. Ndarenda kumenya kana ni njerura ukugura kana ni nguru ukugura bora nione ena laptop yake hau icokete. Uguo niguo Ngai witu hana. Ndaheana na sample na ciana ciakwa tondu ndikwenda kuguthira mundu kana kindu. Tondu mwana ucio acokera uguo niki amerudia hivyo juu hachoki, hataki kuchoka, anataka mpaka nginya riri uriigua, nginya riri mamu wao ariigua kiria arenda munengere. Atarudia mpaka mara 40 na hata leo nikienda kwa nyumba nitaulizwa, ulisema laptop unatengeneza lini? Hata akuulizi unanunua ingine lini? Anapitia hiyo, je, ulisema unatengeneza ingine lini? Sawa, nitatengeneza kesho asubuhi. Ulisema unatengeneza nini? Juu hachoki. Uguo niguo Ngai witu endaga. Ngai witu ndendaga ati tundu niramuhoire. Ni unamenya akimenya ndirabatara pesa. Arakimenya ni urabatara pesa niki atakiweka ni pesa urabatara kana niki? Ndumwire kile urabatara. Ndumwire kile urabatara. Mwambie ile kitu unahitaji. Ni thia kwa Ngai. Ngera Ngai Mwathani ni we ni ndirabatara giki. Na tondu gwaku ni kuri indo nyingi muno. Giki ndiragitia gikiri gwaku Mwathani. Indo ici ciothe cigo kwa kiri cia ku Mwathani. Hizi vitu zote ziko huku. Waigire ni wombire kile giothe giguku. Kwa hiyo gutire kindu mundu eyumbeire. Ciothe ni ciaku. Na kama ni zako Mwathani ni ndirabatara giki. Ngai akwaga gukunengera niki? Kwa nini Mungu asikupatie? Kwa nini Mungu asikupatie? Atakupatia. Na ndukanoge gwitie ni ndinogaga, ni sichokangi. Mungu mimi nahitaji pesa. Gothie na njage pesa icio na kesho nimwambie, ni Mwathani umenya ni riu ndira ina kuguru kwa ngari yangu haikuwa na mguu. Ngethie ndiranyitwo ha Kasarani ndikashikwa hapa Kasarani na wenye mulinishika nyinyi. Nikaenda nikashikwa. Penye nilishikwa nikafika huko. Nikamwambia hata nilikuwa naenda kuweka mguu, nyinyi ndio mmenishika nikienda pale kuweka mguu. Na ni uongo. Wakaniachilia ni mabese tu, wakanijua wakaniachilia nikaenda. Ndirathingiraga Ngai tiri, Mwathani ni ndirabatara kuguru kwa ngari tondu riri guku riu ni guthiru. Ndirathire nayo hakuhi nake ora nderi akije ati guku no guthie mwaka. Awajeria no guthie mwaka ni uremenya we. Ati guku no guthie mwaka triza tiga kugia pressure. Imagine mtu anakuambia hivyo. Na sasa hiyo imeisha kabisa na nakwambia ati itaenda mwaka. Kai nilimwangalia tu hivi hata sikumuongelesha na akacheka na akaenda. Sasa nilienda tu nikakuwa kwa nyumba nikaambia Mungu, Kai ndirabatara kuguru kwa ngari na nikwa pesa ciganona na ndirera Ngai ona ndirabatara kumwe gucenjia mothe. Guess what? Jana hiyo miguu iliwekwa. Na sisemi hivyo ati juu niko na pesa ama ninakuja. Tondu ndaikarire ngiririkanagia Ngai. Ni ndamwira ni ndirenda kuguru. O ndaingirira ngari ni one ndirenda kuguru. Ndirera Ngai Mwathani aca guku gutingithie mwaka. Mundu ucio wanjira ni kuambia mwaka ni ahenia Mwathani hapana amenidanganya. Hapana hii haiwezi enda mwaka mguu wangu hapana. Ati ni wahinda riothe tigana ucio. Nikamwambia hapana mimi nahitaji miguu ya gari. Ni nginya ngihoya ngera Ngai ni ndenda maguru ma ngari. Ni muga ati he maundu tangihoya. Ni ndwaraga mothe. Mimi napeleka yote. Mimi Mungu nahitaji miguu ya gari. Mimi Mungu nahitaji miguu ya gari. Mimi Mungu nahitaji miguu ya gari. Mungu akanipatia miguu na nikaekewa jana. Nilikuwa nataka kusema hivi. Niona kitu kiu urenda no nginya witie. Lazima uitishe, ukumbushe Mungu nataka hivi, Mungu nataka kazi. Ngai marora fiu ni ndirenda wira mwana witu. Nawe hindi yo urera Ngai ni urenda wira ri nawe ri haria urabatara go play part yaku ri una play part yako. Hautaomba ukae chini.
unaomba na unatafuta kazi. Ngai kuingira thiini wa mundu ucio kuheaga wira, amuhe wendo wa gukuhe wira. Ngai kuingira thiini wa mundu ucio wina ati nisaidie kuomba, nataka 60k kesho. Ili sigistane yopona. Nikiomba mzee nitapata. Ni ndio thie kwa Ngai ni akumenya kana ni agukuna. Tuiga kwa Ngai kwa indo ciothe, akiona vizuri atakupea. Tumesema uombe kila kitu yenye unataka kwa Mungu. Kwake kuna kila kitu. Akiona unahitaji na reke ngwire. Reke ngwire. Acha nikupeka nini ka example kidogo. Unataka kusema hiyo miaka yote hana alika na alikuwa naomba. Kwa nini Mungu hakumpea mtoto wakati alianza tu kuomba? Ngai nenda mundu mtulivu na mwihokeku. Tuweka mwihokeku kwa Ngai atuweke mwihokeku kulewa mwana witu. Lazima ukue mwaminifu kwa Mungu na yeye Mungu akue mwaminifu kwako. Nikisema hivyo wenye wako ndani ya roho atajua kukua mwaminifu ni aje. Ndukuhoya Ngai no kiuma hau maundu mari ureka Ngai arakurora uguo akahinga maitho agekira mask uguo ndangenda kuona. Lazima ukue mtulivu kwa Mungu, lazima ukue mwaminifu kwa Mungu na yeye akue mwaminifu kwako. My friend, hautaomba tu hivyo ati ogeka maundu mari ureka matuini uguo na ndangenda gukuona no kwareka uguo. Tukihoya tukine rwimbo rwa Gĩkũyũ tugaga atiriri tiga kuhithira uthio waku Ngai ndaguthaitha ndukahithire uthio waku. Koguo Ngai witu ni ahithaga uthio. Koguo Ngai witu ni ahithaga uthio. Ngai witu ni ahithaga uthio wake. Ngai witu ni ahithaga uthio wake. Sarafina Demathio, hi mama, how are you? Ngai witu ni ahithaga uthio wake ndukanahenio. Natua gugutirira githithi ma Ngai agutirira githithi uguo akenete utiri utakamenya magithithi kia Ngai ni gigutireire urionaga wega wake urigosaga wikiria urigosaga wi niona yani agutirira githithi uguo nginya gutiri mundu utakamenya ni ucereirwo. Ndakahithire nie mwathani ndagakuhithire mwana witu. Sarafina mwathani arogutirira githithi giake akenete. Ngai witu agutirira githithi giake akenete mwana witu gutiri utakamenya. Ngai arogutirira githithi ina riu urenda nyine rwimbo ruriko umothe ni kuhunjia ndirahunjia ndiraina. Ngai arogutirira githithi turia wainire atiriri rwimbo ruru rwetagwo atia ruru rwandirira githithi ilikuwa ya tulikuwa tunamuita aje huyo ndirira githithi mutijire kwani umeokoka ama kwani nilikuwa nimeanguka mami? Nilikuwa nimeanguka ati Tabitha? Hapana, alikuwa anaitwa Esther. Hapa si Julia Ruse Ngai kinya mutenya mbere. Yani hata mjui hizo nyimbo. Alikuwa anaitwa Esther Githithi the Red. Ule Esther mwenye alikufanga alipasi. Alikuwa naimba. Alafu rona sana ndoraruta wira waku. Ndona to comment tutaragenia guko. Mwenye kwena Mountain Spirit si guko sira Montado Ngai. Oi. Lona Sam, ukiona mtu anaandika nini negative comment una block. Mau ni maroho maria matumwo mamenya ni turahunjia Ngai. Ndirira githithi ukenete. Ile ya. Ndirira githithi ukenete. Ndirira githithi ukenete. Usajamure ngoro yakwa Ngai ndirira githithi ukenete. Iwatirira Sara githithi. Watindiririo kuru wake amuheire mwana Isaka Ngai ukimwarahurira mitheko. Ndirira githithi ukenete. Ndirira githithi ukenete. Ucanjamure ngoro yakwa Ngai ndirira githithi ukenete. Uguo niguo Ngai ndahoya ndukana
ukarore mahĩtia makwa na ndũkarore ũru wakwa tũraũndirĩire gĩthithi. Ndĩrenda ũnyite gĩbungo gĩkĩ we, ndĩrenda ũnyite gĩbungo gĩkĩ we, atĩ ũguo nĩguo Ngai ndahoya, atĩ ũguo nĩguo Ngai ndahoya, ndũkanarore mahĩtia makwa. Uguo nĩguo Ngai ndahoya. Hiyo ni ya wenyewe, hata ni ya kitambo. So ukiona sielewi vizuri ndugathekerere. Uguo nĩguo Ngai ndahoya, ndũkarore mahĩtia makwa na ndũkarore ũru wakwa. Ngai tũraũndirĩire gĩthithi, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, nĩwatirĩire Sara gĩthithi, ndwatindĩrĩirie ũkũrũ wake, nĩwamũheire mwana Isaka. Ngai ũkĩmwaraũrĩra mĩtheko, ndirĩra gĩthithi ũkenete. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete, ũcanjamũre ngoro yakwa. Ngai ndirĩra gĩthithi ũkenete. Ati watirĩra Sara gĩthithi, twatindĩrĩirie ũkũrũ wake. Ngai agũtindĩrĩra gĩthithi, ndaratindĩrĩra kuona mahĩtia marĩa ũrekĩte na kũu. Nĩwona mũthenya ũcio agũtirĩra gĩthithi, ariganagĩrwo nĩ ũru ũrĩa wothe ũrekĩte, agagũthambia rĩngĩ. Ndatindagĩrĩra mahĩtia marĩa wekĩte. Mũndũ wa thĩ nĩwe ũtindagĩrĩra. No 206 nĩ wanumĩte Rona Samu nĩ ndarikana 2022 wanjĩrire ũũ no wanjĩrire hũthagĩrwo nĩ Ngai agũthaithanĩrĩre. Koguo nĩkĩo nake agĩtana gwĩtanagĩra kwĩ Ngai, tondũ nake no mũhoi muoyo tawe. Mwathani Ngai witũ arogocwo, agũthaithanagĩrĩra kwĩ Ngai tondũ nake no mũhoi muoyo take. Na nĩkĩo wĩiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, tũrenda gũgũtheria, tũrenda gũgũthaithanĩrĩra kwĩ Ngai agũtherie rĩngĩ, mehia marĩa ma tene ameherie, ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa mehia rĩthario. Na Ngai nĩ arĩtharagia. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, atĩ atirĩra Sara gĩthithi, ndatindĩrĩirie mahĩtia make. Korwo nĩ atindĩrĩire mahĩtia make mana hau mbere, ndangĩamũheire mwana Isaka. So inamaanisha hivi, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuire kũrathima Sara, wĩhia wake wana hau kabere, tondũ ndakĩrĩ mũtheru mũno, akĩũtharia. Ngai witũ nĩ atharagia wĩhia waku wothe, wetĩkĩra kũmũcokerera, wetĩkĩra gũtwarana nake. Mwana witũ tiga kũigua gũthiĩ thoni mbere ya Ngai, uge maya mothe Ngai mara nĩguo njĩkĩte. Mwathani ngũcoka njĩke atĩa? Noise kwa background. Jundiko karibu na barabara. Mehia maya mothe njĩkĩte, ndĩragĩkire ũũ no rĩu ingĩhoya Ngai no anjigue. Mwathani ndaratindĩrĩra macio ũrekĩte ira, arenda ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ gwĩka mwana witũ. Mwathani ndaratindĩrĩra na maũndũ macio ũrekĩte 2025, 2026 nĩ maũndũ marĩkũ? Mama toa hata hiyo kitambaa. Brock huyo nimekupea ruhusa. Good. Ngai witũ ndaratindĩrĩra, ndarenda maũndũ macio. Reke kwanja ndĩkĩgucie wega ũcio waku ndĩkĩrute. Nĩgetha menye ndĩmũhunjia atiriza. Ngai witũ ndarenda gũtindĩrĩre mahĩtia macio mana mbere. Ngai witũ na andũ arĩa arathimĩte, ararathima andũ arĩa maretĩkĩra gũtwarana nake, no ndaraguũria cibairo cia tene atũrĩa akwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ Tiriza 2024 wekĩte ũũ, Tiriza 2025 wekĩte ũũ. Arutagia karũgendo karĩa wamwĩtĩkĩra, nĩ wetĩkĩra Ngai agakwerũhĩria kĩrĩkanĩro, mũgetĩkĩra gũtwarana nake, agakwerũhĩria kĩrĩkanĩro. Esther Bambashi, thank you very much sweetheart, nimekuona. Thank you for the gift. Wow. Thank you. Ngai witũ agetĩkĩra gũtwarana nawe hapo kwa hapo. Harĩa wanjĩrĩria rũgendo, hau naho Ngai witũ akanjia rwaku. Harĩa wetĩkĩra gũtwarana na Ngai witũ, nake Ngai witũ
akajia rugendo rwaku hau ndambagiria kuguria fairo cia tene uria wekite akuguragiria fairo cia tene kuringana na uria urathii ugikaga nuona mahitia maku mari urathii ukiongagirira Ngai aroraga kaiga ona weka maundu fulani ndunacejia ona thutha wa gwika uu nie ndi Ngai ngikuhe kanya ga keri ndunetikira hau niho Ngai andiraga nawe Ngai witu igaga ni ari kanya ka mbere ga keri ga gatatu oka gukundiru nawe eta Ngai kunyita ni itha ni uru kurenda gugwika kana ni wega gutire mundu ngimuria kiuria Mathani Ngai witu arogoco ingihoya tu guoko kwa Ngai gukunyite tu gugwike maundu mega wehia wa tene Mwathani witu ndakauhurie maria wekire tene reke matie matige gukua muturire waku wacha iache kubeba nini life yako yenye ulifanya na huko wacha iache kushinda imekusumbua ira Ngai Mwathani ndenda ujeruhirie kirikaniro toria weruhiirie Sara wamweruhiria kirikaniro ndwatindireire mahitia make wamuheire mwana Isaka ukimwarahurira mitheko gutire mundu mutheru mbere ya Ngai ndukanahitio ithuthe tuturitio ni kwirira kuhera na kwira Ngai Mwathani tha ciaku cituiguage ni tuhagio muthenya tondu ni ukwihia na kuona ni uhutirie ni wiguire ni waririe ni urumanire macio mothe ni mehia gutire wehia na kawehia mwana witu ona kumena mundu guo na maitho no wehia no riri reke tha cia Ngai cigukuage reke neema ya Ngai igukuage ukihoyeraga Ngai tiriri Mwathani ndahoya tu ndugatindirire wehia wakwa kungikinya heka undu njikite Mwathani niko karahingiriria Mwathani undathime niko karahingiriria Mwathani ndigire na kiria ndinako ndahoya tu ndugatindirire wehia wakwa ikatirire tu Ngai wakwa njarahurira mitheko tu Mwathani angiko ndwatindireire mehia ma Sara ri Ngai wa matuine ni wamuheire mwana Isaka ri ukimwarahurira mitheko ri ndaguthaitha muno Ngai ndaguthaitha muno muthamaki angikorwo Sara ni aguthaithire na ni wamuiguire Ngai wakwa ona nie ni ndakuhoya njarahurira mitheko Mwathani wehia wakwa ndukautindirire ni njui ndi mwehia muno Ngai no ndugatindirire wehia wakwa njarahurira mitheko baba wira uyu ugwite Mwathani ri na ngiko ni wehia wakwa tumite ogwe ri angikorwo ni miario ndaririe ngiroga na kanua gakwa ri angikorwo ni miario ndaririe Mwathani ukirakara ri wigiti-ini giaku kia unene ri ndugatindirire mahitia makwa ndathima tu Ngai wa matu-ini unjarahurire mitheko amen ndariria mundu haha niombe amshik ndakuambia switi Ndĩrenda tumenye gwĩtwaraga mbere ya Ngai tumenyage gwĩtwara mbere ya Ngai Jade Jacob tumenye gwĩtwaraga mbere ya Ngai tumenyage gwĩtwara mbere ya Ngai na tumenyage kuhera nuna ungimenya kuhera mbere ya Ngai ungimenya kuhera mbere ya Ngai gwiraga ungimenya kuhera mbere ya Ngai Ngai witu ni ari guthikagiriria Ngai witu eragwo ndari thina wa matu ni iguaga ati wa mukaira ni onaga Ngai witu ndari thina wa maitho ni onaga Ngai witu ndari thina wa meciria ni agwiciragia na ugaga atiriri meciria maria ndiciragia andu akwa ri ni meciria mama na mathayo Ngai arogwiciria meciria mathayo tukuyo wa umuthi Ngai arokuiguira tha mwathenya wa umuthi angikorwo he undu wikite ugatuma mwana witu ucoke na thutha wethuthuria ngoro-ini yaitu he rwimbo tugaga atiriri mbere ya kuga undu wothe utaneka ri wicirie wega muno na ugima meciria ni mugitina kia nyumba ya Daudi riu ni rwimbo tuinaga rwa gikurinu rukiugo gurugaga atiriri we ndungihenia ngoro yaku mwana witu ithu twetatiriza no nie tatiriza no njuke ndimuhenie haha nie tatiriza no njuke njarie ciugo haha no ngoro-ini yakwa ni ndiramenya atiriri ni haturanitwo na Ngai ngoro-ini yaku ni uramenya muranirwo na Ngai ha ngoro-ini yaku ni uramenya atiri ni kaundu kariku gaka ndekire no ko niko Ngai karatuma Ngai aherithie ni kujifanya tunajifanyanga but ukikaa chini unaona mundu wana theini kuna wakati unaendanga tu hivi unajiita kale kama mkutano unaona kale kama mkutano kale kama mkutano unajiita ukiwa peke yako na yako kama mkutano unakuanga peke yako hakunanga mtu mwingine hako kama mkutano ukikaa tu hivi unajiita unasema hivi ama hii mambo napitia unajua huwezi tudanganya na udanganye roho yako hauwezi tudanganya na wewe mwenyewe ujidanganye so inakaa tu hivi unakaa tu hivi
unajiuliza ama ile kitu nilifanya ndio ilifanya Mungu aniondokee, ama ile kitu nilifanya ndio inafanya nipitie hii mambo. Ukijiita hako kwa mkutano, mimi nataka hivi, wenye wanaendaga kwa mlima, kitu ya kwanza ukienda kwa mlima, kabla uombe ile mambo unataka kuombea, abaga ukehe tamadha meri ugo mako yeta kwa musemanio, ukomete hau githaka-ini uguo, ukehita ka musemanio korora karugendo gaku kare mutwaranite na Ngai, ukoria Ngai tiriri kiria wathie kuhoera ri Mwathani, kana undu uyu ndekire niguo tumite ngerere ruo ruru, ndakwira atiriri angikorwo guthiete kirima-ini no nginya uriuma na nja ya yes or no. Believe me or not, aria makoragwo thiini wa roho no nginya urithie na yes or no. Werwo nima wambiririe kwira Ngai tiriri, oh my God, angikorwo Mwathani maundu maya ndekire ri, ndahoya ndi kirima-ini giaku na ndiraiga kirima-ini no nginya ati uthie kirima. Kuna watu wanakuanga job, kuna watu wanakuanga busy sana. Kwa mlima ni wakati uko kwa maombi, hiyo ndio mlima. Si ati lazima ujifunge uende kwa kichaka juu uko na mambo zako. Wakati uko kwa maombi, hiyo bado ni mlima. Unaweza kuwa uko kwa maombi na uko job. Kuna watu hata wanafunganga 6 to 6 na wako job. Kuna watu hata wanaomba na no mararia no ekirima-ini kia mahoya. Mundu ucio ekirima-ini ndendaga maundu maingi. Mundu ucio ekirima-ini ndendaga gitango, ametulia tu hivi juu wako kwa mlima, anataka kuongea na Mungu wake. Wakati uko kwa mlima, wakati uko kwa maombi, maombi ndio inaitwa mlima. Usidanganywe, si lazima uende ukarare uko kwa kichaka. No uthio ukome githaka-ini na thuko ithano Ngai agukirire tu wage nginya anja tondu ndunamenya kile kiambagia gugutwara kuu. Kuna mwingine anaweza omba tu akiwa kwa kazi na Mungu ajibu maombi yake. Wakati uko kwa mlima kwa maombi yako, abagawi iteka musemani urie Ngai tiriri, Mwathani ni ndoka kirima-ini gukuhoyo, ndakuria tiriri Ngai, kindu giki hoete ri, nimeomba siku mingi sana, ndirenda kumenya tiriri Ngai, ihetia riri ndekire ri, tondu we wika musemani-ini gaku ka mwanya, maybe kuna kitu ulifanya na ndio inafanya urudi nyuma. Maybe kuna kitu uliongea ukajikasi wewe mwenyewe. Ona ndio turumaga na tunuma tuito. Tarigo mundu akiuga nie ndingehika, nie unajikasi wewe mwenyewe. Nie ndingeka, nie nona kuhita butu hitaga. Rurimi ni ruri hinya, Ngai. Ulimi nuri hinya na watu wenye wana job. Naonanga watu wakisema ati kama ulimi iko na nguvu, sema nipate gari kesho nipate. Wacha kuchukua mambo ya Mungu mzaha. Wacha kuchukua mambo ya Mungu na hiyo mzaha. Ukisema utanunua gari, si lazima ununue kesho. Nimesema ulimi ni ruri hinya wa kuruma na kurathima. Ni ukuga ni ukugura ngari no wage kugura rucio, no matuko maroka no bisu ulikuwa unasema hivyo lakini tari ni ndatorete jugete atiriri. I remember kitambo sana early 2013 kuna pastor hata sasa ni bishop ninamuonanga hata anahubiri kwa mativi, aliniambia atetiriza ni ndirona we akaniambia atetiriza huko kwa Marok anaitwa Bishop Wainaina. Kuna wetu wanamjua huko anaitwa Bishop Wainaina. Akejera tiriri 2013 ndathia kanitha gwake. Akejera tiriri atetiriza ni ndirona bina biashara, ndirona nginya ugitwarithia ngari yaku. Na hindi waranjera ugo ndaikaraga ku. Nilikuwa Kayole ama nilikuwa wapi? Dasoneto ni ndaroragia indo ici cia promotion. Na unajua venye watu wanazungumza hizo vitu za promotion, madhamo si manini. Vumbi inakupata mpaka kwa magoti, vumbi. Kwanza ukivaa slippers, vumbi inakupata. Mundu agakuga ukerwa ati ni ukugura ngari ukarigwo tiriri ai aje. But mundu ucio rurimi ruria huthirire kuratha ciugo icio ri ni ciahingire kana ti ciahingire? O njira uria yothe Ngai ahuthirire ri ndenda muge haha ile njia Mungu alipita Triza, hiyo mambo yenye alitabiria Triza ilifika ama haikufika? Na ni 2013 ilifika. So imefika, si ilifika hata kama imekaa. Maundu maria Ngai witu alikwiragira mwana witu ona maikara, oh my God, itakuja kufika. Wacha kukufa moyo. Mi hata I think ni Sabina twathiete nake kana no juu hata kuna siku nilimwambia tuende tutembelee huyo bishop huko kwa mara kuna tukaenda tukapata alijenga church kubwa gethige mwera ni ndacoka kigongona-ini kuma 2013 ona kote koroko nyumite live kundu wira-ini. Mimi nikifika tu kwa nyumba hivi ona riu ni ngugura kametha na ngure ring light ya nyumba, tunakaa hapo. Sina ring light ya nyumba na nitanunua sasa.
na ngure kametha njige bedroom yakwa tukahunjiria kuu tukahunjia Ngai ndiraigua ndiraigua unaona no ukorwo wacha ni wafunze kitu moja 12 tunaanza hatuwezi anza 12 itatukua kitupata kwa maombi mark that 12 igatukoraga mahoya-ini tutingehunjia 12 igatukora mahoya-ini 12 ni mathaa ma kuhoya ma kuugiriria saitani from 10 tuseme from 10 hapo na mnanikumbusha mukadirikania tondu rimwe ni ndea form nona mwanyo na ndai life kodo no mukadirikania atiriri na leo Triza ujue ulisema tunahubiri maana kode kinyaga nyumba thaa 6 kafanyingire tu tuhoe hata kama nitafika saa 6 tunaingia tu tunaomba si lazima tuhubiri tunaomba tu tunaombea watu wacha nikwambie nini njui no wage kuhe mundu kindu unaweza kosa kupea mtu kitu no umuthaithire Ngai mundu ucio kindu kiu arafataragie sema amen saa 5 iko sawa aya mnikumbushe haina shida hata mkitaka maombi iende saa 8 saa 9 huko sawa ile kitu nimesema sema amen unaweza kosa kupea mtu kitu but no muthaithire Ngai wacha niongee na Kikuyu juu sijui nitasema aje na Kiswahili but no muthaithire Ngai mundu ucio agie kindu kiu agufataraga sema amen unaweza shindwa kubeba mzigo ya mtu yani ile ya kumsaidia no he mundu mutu umuthi ni example napeana mtu anaweza kwambia leo hana unga umpatie akwambie kesho sina unga umpatie ufike mahali uchoke but no hoere mundu ucio one wira mutu ucio arafataraga we mwenyewe ahote kuihe hiyo ndio kitu nataka no ukorwo hena mundu ndari na thina wa pesa hataki pesa maybe kuna kitu inamsukuma anataka tu maombi apate nguvu ya kufanya hiyo kazi anafanya kuna mtu maybe amesukumwa na mambo zimemsukuma kwa kona mpaka hana nguvu ya kufanya kazi Dickson Triza I need we plan something haya Rona Sam ingia inbox yake umpe namba huyo ni yule Dickson ya acha ninyamaze ni huyo Rona Sam ni huyo ni yule wajana naona kama ni huyo wajana Rona neve ule waira ule kile maneno haya mpe namba yangu wacha ucio nego muthaithira Ngai muno hege kware kire ira Dickson ndakuhoire Ngai muno you never know but we gojea utaona ile Mungu mambo atafanya on behalf ya huyo mtu mwenye ulisaidia maybe yeye hana nguvu sahi ona keriu haria ebe mumeheta beso hali ndago atia ona kera fatara guthaithaniriro nilisimama hiyo mwanya I need to buy vitu za kupeleka Jonathan India. I will send you 50k. Kai. Dickson tukajikie magerio-ini. Do. 50k. Jonathan ni vitu gani? We, uhehe pesa tha icio guo. We. Vitu gani Jonathan? Na ukimtumia kwa simu yake direct anunue. Na ukimtumia kwa simu yake direct anunue ni kutafutie namba yake. We. Abu atumie chokora. Ni wewe tani atumie chokora. Jonathan, unani ni Dickson. Mimi simu nilifikisha but ikifika ni hiyo mambo ingine. We, pesa ni ngoma. Utakuona muigwa ni ndaoria thimu na mumenya next week ndi Mombasa. Muga nacio ndirathire nacio Mombasa. He trusted you. Ngai, we. Ate sokora atakura. Ngai maoi na mazeni. Tigai. He trusted you. Yes, he trusted me but nilipeleka. Ile kitu aliniambia nilipeleka na uliona Jonathan but kota ngigura si ndore si ndoma we pesa ni irega kwa makange keho we pesa ni irega kwa makange keho Triza itikia tu we hapana aniambie ni nini nataka hapana akutumie upe Jona hapana akutumie upe Jonathan atume vitu ama andika aje
Yes, I need you to buy hizo mabags za kutravel. Hizo nitanunua. Kama ni hizo nitanunua basi. Kama ni hizo nitanunua. Kama ni bag, utaniandikia kwa receipt ile kitu nataka ninunue. Ninunue na nikutumie nikutumie receipt ya hizo vitu zenye nimenunua. Kama ni hizo vitu unataka, wewe uniandikie tu unataka hii na hii na hii na hii. Uniandikie receipt, nitanunua. Gasigero tao ninagohorere mbica. Be very careful. Kwa Rob. Kwa Rob wa mattress nitaenda hapo kwa Rob kama ni hizo mabag nimtafutie zile nini. No ajadikiria jere nataka hii na hii na hii. Good, wanaenda watu wangapi? Sijui. Acha sijui. Andres niulize. Andres niulize wanaenda watu wangapi. Ndio kuweka Jonathan ile. Ni ujire gwenda kugura giki na giki Triza. Unaona kama jana uliniambia nataka upeleke hii na nikapeleka. Unaweza niambia nataka hii na hii na hii na hii. Na mimi nikwambia inatoka hivi na hivi na hivi. Ulipie. Nichukue, nizipeleke ama nipatie nani? Ama nipatie huyo tu Dennis azipeleke. Haki nipe kazi. Hai Triza. Nisaidie na job. Triza uliza Esther. Esther mgani? I need we need to know alafu organize jioni nikitoka job. Sawa utapewa namba. Roma Sam mpea namba yangu, mpea inbox namba yangu tutaongea. But ile kitu ulinunua ilifika safe, very safe. Na kama hata ukisearch tu hivi uniambie nimenunua vitu mahali fulani nataka upeleke, nitaenda tu nichukue na nipeleke. Semeni abarikiwe, semeni Dickson abarikiwe. Na imagine hata hajaweka picha, hata sijui ni nani. Thank you. Guy 1.1 wana nimurekereka kuginyeria nyamuta icio. Thank you very much. Ndimuhoyagira muno. Haya tumepanga aje tumalizie hii mambo ndio niende home. Tumalizie hii mambo. Dickson utapewa namba yangu tutaongea huko nyuma ya hema. May God bless you. Tumesema aje Wednesday from sangapi? Andikeni hapa tumalizie. Nataka kuangusha hii live. Thank you very much. 1.1 million. Wednesday 11. Sawa, mukadirikanagia 10:30. Bora mnikumbushe hapa hatutakuwa tukifanya mambo mingi. Angekuwa we mugani haha undu uria turikaga haha ni guthaitha Ngai tu. Tunapandisha watu kadhaa hapa wanaomba mahoya matari maitheru. Haha tutiriukaga gucuka mundu, haha tutiriukaga kwaria ndeto cia mundu. Hapa hatutakuwa tukikuja kutaja mtu. Haha tutiriukaga kurua bara cia kiroho. Haha tutiriukaga guguteithia ati urenda tuhoere mundu fulani anga nigethe eke ati hapana. Haha tulindiraga na wewe mwenyewe. Shida zako ndio tutakuwa tukikusaidia. Tunabeba mzigo yako tunaekelea hapa. I love this girl. Thank you. Friday tunakesha. Friday de modia munyo eso dia inako. Enda kugayo the mariga ameni haha matithia kuri ogwo megithi. Mure dia megithi tacigana. Enda ndio iko sawa. Friday wacha nayo. Maybe mtafute Wednesday ama Thursday. Ai mariga ameni haha siria matithia gakiria. Ore tiga kwa kaigwa mathire mugithio makiugaga amen. Haya Wednesday iko Thursday. Makamutage igwithani nyuothe Wednesday. Tumesema Wednesday. Ucio uraiga Thursday tondu Wednesday weko. Tumeokoka. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Si mmefurahia leo? Leo hatuko na mambo mingi, leo hatuko na kitu tunauza. I think maundu mothe tondu mugaga ngamuturire ti spiritual ndete kia muturire ni spiritual kuma ni muthenya undu wa riri. Kwa nini stima zilipotea job na leo ndio nilikuwa niingie live job yangu na nilikuwa nimeleta mzigo waja wa pesa nyingi muno gwenda guka kumwenderia thitima ciora from morning. Tiza tufubie na song moja gani? Andikeni hapa. Song gani? Mnataka niibe song gani? Fuga na kawibo. Iba wibo moja gani? Samike, we ni sijui hizo sasa Samike. Mumenya ni demo kolino.
yako. Kede mwine rwimbo rĩrĩ imwe rwimbo rwako rwinagwo atĩrĩrĩ, na imagine mimi sijui ni kukaa sana bila hata kusikiza nyimbo zangu, saa zingine hata nasahau. Rwiragwo atĩrĩrĩ, ndokire gwaku ndariĩtahana, abatarĩtio nĩ kũgĩa mwana, wamwĩhithĩire ũkĩhonania, kĩmũnengera kĩrĩa bataire, ngoro ndagoca no ngũgocire, njoe ndarama niĩ ngwambararie, winĩre rwĩmbo manĩgũkena, rĩu amũkĩra ũgoci wakwa, Daudi onorĩo mwatũrĩte, moko-inĩ ma ndũĩ-inĩ kinaĩ, narĩothe menyeranagia nake, maconora gũtanatuka, ngoro ndagoca no ngũgocire, njoe ndarama niĩ ngwambararie, winĩre rwĩmbo manĩgũkena, rĩu amũkĩra ũgoci wakwa, ingĩririkana ũrĩa ndatariĩ, norĩo ndĩ ũmũthĩ kwĩna ngũrani, na ũira mwerũ wa ũmũthenya, ingĩconoka ngiuga ciugo ici, ĩkorwo ndagoca no ngũgocire, njoe ndarama niĩ ngwambararie, winĩre rwĩmbo manĩgũkena, rĩu amũkĩra ũgoci wakwa. Then ile ya Chege Wawili ulikuwa unaimba, Yesu erire Simioni tarora, Simioni rora, ina ũigue, ona wĩtĩkio waku wainainio, nĩngũhoire ndũkagwe, ũkĩharĩrĩria imwenyitie, mũthiori wega nĩ tondũ, Saitani endaga kũmũhĩngĩca. Mũkĩharĩrĩ mũthiori ni ile kujifunga ile mshipi, mkaze mũkĩharĩrĩria imwenyitie, mũthiori wega nĩ tondũ, Saitani eharĩirie kũmũthũngũthia, tangano gĩtarũrũ-inĩ, Yesu erire Simioni tarora, Simioni rora na ũigue, ona wĩtĩkio waku wainainio, nĩngũhoire ndũkagwe. Sikiza hapa, maũndũ mothe mega na moru, makoraga andũ othe ũndũ ũmwe, andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu, no nĩ ũhoirwo wĩhande. Sikiza hapa, maũndũ mothe mega na moru, makoraga andũ othe ũndũ ũmwe, andũ arĩa athingu na andũ arĩa aganu, no nĩ ũhoirwo wĩhande. Yesu erire Simioni tarora, Simioni rora na ũigue, ona wĩtĩkio waku wainainio, nĩngũhoire ndũkagwe. Hiyo iko sawa? Mutikaige ciene muno, sijui za watu sana. Ni gani ingine mnataka? Ngai wa Iburahĩmu ngũgũthaithĩra, mũthabibũ ũrĩa wahandire, ũciaguo cioete, mathanwa na gĩite meonge, nacio ũremagwo, Ibaba ngoro cia athuri na cia atumia, ihumbĩtwo tarĩ nguo, ĩna ruo ikundagio, ĩtarĩ maĩ mena gĩthima, nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha, tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu, tũririkanĩre, mwĩhĩtwa waku wĩhĩtĩire, mũtheru waku Iburahĩmu.
Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, ũthĩnjĩrie rĩthatũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, iwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, ehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩwa ire ngoro mĩaka 40, andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina. Ngai iga marakara riganĩrwo, mehia macio ndũgatũnine, iririkana ũcio ngombo yaku we Jehova, yagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Ngai maguta marĩa wamũitĩrĩirie wamaconorithirie ndũrĩrĩ, ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ĩna irathimo mĩthemba yothe.